Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Thank you, Papa. Na gũtirĩ mũndũ ũtakona muoyo angĩkorwo we nĩ ũkona. Ithuothe. Ona gũtagĩkoragwo na jehanamu mũndũ ndeke ũrĩa kwenda. Atiga itherũ. Na nĩguo ndĩimĩte maũndũ maingĩ. Ngai! Niĩ ndera we. Ndikoragwo na jehanamu mũndũ nĩaikare ũrĩa kwenda. Ĩhĩ, icio nĩ ũgũthomithia kahora. Mũndũ nĩ atũrĩre. Icio nĩ ũgũthomithia kahora. Ona nyambagĩrĩria ndĩ sawa ũgacoka ũkaharagania. Aca wĩ sawa. Rĩu no we. Thikĩrĩria toka tũkengakenge tigana na ũyũ. Kiki na keke thaa 4:25 njĩtagwo Wakarĩndĩ Wakarash. Yes, na mwena Bazu mwenyewe mĩtambo-inĩ ya Muoroto FM tũgakwĩra karibu sana. Na tũcoke tũkũgeithie ngeithi cia gĩtĩo tũkwĩre good morning, wĩ mwega, mwathani agocwo na tũmũkumie Yesu Kristo. Karibu karibu sana thĩinĩ wa gĩthaa gĩa Kiki na Keke akĩrĩ Tuesday. Ĩĩ nĩ mũthenya wa Tuesday tũgacokeria Ngai ngatho tũgakwĩra twakũnyita ũgeni Muoroto FM. Kĩhiki na kĩhenjo nĩ kiki thĩinĩ wa Keke. Tũthiĩ tũmbũrĩte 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 nginya mathaa ma thaa 7 harĩa tũrĩnengereria acio angĩ mĩtambo yao. Njogu wa Njoroge na Kicinja tũmũcokeria ngatho nĩguo mwatindĩka ndama njerũ ũmũthĩ rũcinĩ. Ona njogu auma gũkũ. Ĩĩ auma gũkũ tũkamacokeria ngatho. Kanitha ũrĩa athiaga rĩ, njogu nĩwe mũhunjia witũ. Ah, basi nĩ kwega kũu. Nĩtiguo? Nĩ ndetĩkĩra rĩu kũu gũkĩrĩ kwega. Nona? Ndetĩkĩra. No matu-inĩ nĩ gwitũ ithuo? Ithuothe. Akorwo nĩ gwaku we kĩhenjo rĩ. Ti gwakwa. Nĩ gwitũ ithuothe. Akinya rĩ, ũkahinga mũrango. Niĩ ndingĩhinga. Bas. Ona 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 ũgũkĩmboeka. No imagine wĩ matu-inĩ wĩ ika. Nĩ ũkũmboeka. Niĩ ona hena andũ njũĩ ingĩenda gũkora matu-inĩ ndakinya kuo. Ũngĩenda gũkora ũ? Kĩhenjo. Igua igua. You see? Na nĩ nĩ tũgakenga kenga. Tũgakoragwo kũu na araika. Ĩĩ tũgakenga kenga na araika tũkamera gũkũ nĩ matu-inĩ kwa Muoroto FM. Tũgokĩraga ĩkinya thaa 4 rĩ. Danieli tũma ngeithi. Tũgathiĩ harĩa nyarĩrĩ-inĩ cia athuri arĩa 90 na makorwo 100. Atĩrĩrĩ, tondũ wonanagia ũrĩa wĩ matu-inĩ watigĩte igana. Athuri arĩa 24 arĩa matindaga makiuga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Thaa 4 ĩgakinyaga tũkamera songa kidogo. Nĩ Kiki na Keke. Nĩ Kiki na Keke tũgakenga kenga wega. Zayuni kũu. Na rĩu athuri acio rĩ. Kamũndũ ka ngathĩti rĩ. Kamũndũ ka ngathĩti gakorwo matu-inĩ. Gakorwo Jesu. Kũu. Gakorwo kũu. Ĩni. Mena mũhonokia. Ĩni. Gakomaga haha gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu. Aca onoguo nĩ tũrathiĩ matu-inĩ rĩ, nĩ gaikare. Kamũndũ kau no gatũhĩngĩce mũtũrĩre wa matu-inĩ. No mĩa kũu tũtũire tũkenaga. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ kahota gũka gatũgie. Ĩni. No no nĩ wetĩkanĩria na ũndũ ũmwe. Ngĩthiĩ kũgũtha Jesu high five ngakaigua haha. Ĩĩ reke gatige gũka. No hena ũndũ twetĩkanĩria. Nĩ twetĩkanĩria. Atĩ niĩ nawe rĩ, tũrathiĩ kũ? Nĩ tũkona muoyo. Wa tene na tene. Nĩ gĩthaa gĩa Kiki na Keke njĩtagwo Wakarĩndĩ wa Ndeithi Wakarash. Na niĩ ndĩ Chonjo. Aya Wakarĩndĩ cia Chonjo mũthenya wa ũmũthĩ. Na ena Bazu mwenyewe. Bazu akamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ amũnyita ũgeni. Mũthikĩrĩria, nĩ ndakũnyita ũgeni. Tũkenga kenge. Mũthenya wa Tuesday. Yes. Tirĩ ũndũ ũngĩ rĩu gĩthaa gĩa Kiki na Keke nĩ kĩambĩrĩria kũhana atĩa. How was you? How was your base? No ũkire na mũcene. Base yanyu ĩhana atĩa? Hĩndĩ ũrangeithia kuma ũnyonire. Base yanyu ĩhana atĩa? Kuma ũkinyire gũkũ tondũ ambia kwaria thaa 4:20 rĩ. Amba cokia ũrĩa ũroria. How is your base? Base yanyu ĩhana atĩa? Ndikũgeithĩkania ndikwenda ngeithi. Return the greeting. Cokia ngeithi. Thank you masalamu. Return the greeting. Ngeithi. Ndĩ mwega. Ndĩ mwega. Ndarikana nĩ ngũhonokete. Ndĩ mwega. Ngendwo, ngamenyererwo na ngarĩithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo. Yes. Hallelujah. Rĩu ndũngĩhota kwĩigĩra maũndũ matarĩ. No rĩu haha ĩ mũhonoku na wĩ mwega na wĩ mũrĩithie rĩ, rĩu hau nĩ ndetĩkĩra. Ndĩriganĩirwo nĩ ngũhonokete. Mũndũ nĩ wakĩriganĩrwo. Nĩ ũriganagĩrwo nĩ ũhonokete. Mũndũ nĩ wakĩriganĩrwo. Ona gũtiagaga maũndũ kana mũndũ nĩahĩngĩcania maũndũ maya akahĩngĩcana. Gwitũ nakuo gwĩ sawa. Kũrĩa thũgũnũi kila kitu iko sawa. Na ndecia tũngĩthiĩ tũthiĩte ũguo rĩ, andũ nĩ marageria gũteithania mũno. Thũgũnũi. Ĩni ũyũ mũndũ ũyũ akwama mũkamũnyitĩrĩra. Mũndũ ũyũ akwama mũkamũnyitĩrĩra. Ĩ nĩ ũĩ ira wĩtĩkie nĩ ũhoro wa ma. Andũ nĩ marateithania. Iria ithe tũtiratigĩrĩra tũgatigĩrĩra ũrĩa hihinya. Irima na ngui. Akomete. Nayo ngui irako. Irakoma. Rĩu niĩ ndathiĩ matinaikia nyau. Niĩ ndathiĩ rĩ ndoka na gũkũ rĩu wĩra-inĩ rĩ. Ũigua no gũkoma arakoma. Ĩĩ nĩwe hihinya. No yo ũreyũkĩririe. No tondũ nĩmarona atagũkura irima rĩingĩre maĩ rĩ maragita. Oh, marakunĩkĩra harĩa igũrũ. Ĩĩ nĩgetha mbura ĩngiura rĩ maĩ matigoke maingĩre iri. Maingĩre irima. Makore mũthuri ũrĩa wĩ kũrĩa irima rĩrĩa kwenjaga agĩe maĩ. A drown. Oneo. Ndũranyua maĩ nĩ ũguo. Nĩ o drown. Kũnyua mũtindu. Na nayo ngui nayo ĩnyue ma maĩ. Ĩnyue maĩ. Marairiga. Maraiharĩa igũrũ wega maragita. Na marainũka. Hwaĩ-inĩ rĩ gwĩkinya thinacara rĩ na nuthu rĩ. Ĩĩ nĩ ũĩ hihinya ararĩaga mũtura ha thomboro. Ah, yes sawa. Ĩĩ araumire we mwenyewe. So nĩ inyuĩ mũregiaga. Ĩĩ arambatirie ũguo nĩ ũrĩa na thururu ciake arambata ahatĩrĩte gũkũ mũcibi-inĩ ake mũcibi kĩũmũ mũno arambata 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 gũkũ irima-inĩ rĩ nĩ enjete kũndũ angĩkinya na magũrũ. Akoragwo na stairs. No nĩ ena two stairs agaikia kũgũrũ gũkaharũka. Agaikia gũkũ gũkaharũka. Nĩ arambata ataganĩte. Ĩĩ nayo ngui rĩ ĩrakĩmwĩra mbaĩ. No narutire ngui. Rĩu ngui rĩ ĩronaga rĩrĩ ta ũrĩa andũ monire mũhonoki akĩambata akiuga athiĩ gũtũthondekera ũikaro. Rĩu ngui ĩ harĩa thĩ ũcio nĩ athiĩ arambata ũcio nĩ aturũkia hihinya araumĩra arathire athiĩte kũrĩa mũtura nĩ ũndũ wa ng'aragu. Na waya rĩ aya matinaciria atĩrĩ gũthiĩ kũrora kana nĩ arĩa arauma gũkinya hwaĩ-inĩ nĩguo aikũrũkĩrio irio na mũkanda ĩ harĩa arĩũkĩrĩra arĩe na ngui ĩikĩrio ciayo. Rĩu rũcinĩ rĩ ngui ndĩkĩrĩ o handũ harĩkũ irima irima. Rĩu nĩ tũrute ngũ twamba twaruta twaikũrũ twathiĩ hau irima. Ĩni o hau irima-inĩ tuoya gakũnia twakoha mĩkanda ĩna twaikũrũkia. Tondũ mũrenda atĩa? Ngui rĩ ĩingĩre gakũnia-inĩ. Ikũnia ũtambũrũkĩtie ũguo rĩ o handũ hena mũico ũyũ na mũico ũyũ mũico na mũico ti mĩico ĩna rĩathi rĩagwa rĩ ngui nĩ kwĩiga hakĩ ĩingĩre ikũnia ĩingĩre ikũnia irĩ haha igũrũ na ithuĩ twambatie twambatie mwĩrĩ handũ ha gũikũrũkia rĩ twambatie mwĩrĩ nĩ kwambatia ngui. Ĩĩ na ĩikarĩra wega. Oh, nĩ ĩingĩrire. Ĩĩ yaikarĩra. Aha. Yaikarĩra wega twamĩambatia ĩikarĩte thĩ. Ũmũnyitĩte nao. Yoka ĩgĩcimairaga niĩ nyuma mwena ũmwe mwena ũyũ ũngĩ rĩ uma thomboro mwena ũngĩ nĩ kũmumuthũka na gĩcinga aya angĩ nĩ kũhũra hĩ. Ĩĩ ngui ngui ngui. Imencourageaga you can do it. Mekũhũrĩte hĩ ũrĩa akĩrĩ guo kugaga mũirĩtu wa hingũra gĩtagwo Scholastica. Wow, you can make it. Na twamĩruta. Go ngui. Ngui go go go. Na twamĩruta. Yauma. Nake ũrĩa rĩ oka hihinya hihinya rĩ nĩ tũrarĩtie na ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ Mageria wa Tujaribu clinic twamũria kana no arie na andũ agerie kũria marĩgĩtarĩ marĩa mangĩ ĩ macire Fred marĩa mangĩ ma doctor ma professor na nĩ augĩte atĩrĩrĩ he cindano ĩho ĩngĩthecwo mũndũ atigage ũhoro ũcio wa gũkomaga ovyo ovyo. Cindano mĩandĩke hau tondũ noguo ningĩ mũndũ ũngĩ ũngĩenda kĩ ũngĩenda cindano ũngĩenda cindano ĩyo ĩtagwo Antelio Antelio sleep Antelio sleep Antelio sleep Zimax Zimax Kuro Bioxy Niomanate thoma ndawa ĩyo ĩretwo atĩrĩrĩ Antelio sleep Zimax Crobioxy Nio Manate. Ĩĩ, cindano ĩyo ũrĩa angĩthecwo nĩ anina kĩũndũ kĩu gĩa gũkomaga, na mũndũ ũngĩ ũngĩigua tondũ nĩ maraigua rĩ, no ateithĩke. Rĩu gũkomaga obio obio, na nĩ ĩrarutirwo nginya ndagĩtarĩ mageria nĩ atigire amĩtiga tondũ mũthĩ ndaronekaga. Rĩu arauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ egũthiĩ rĩ, na nyamũ ĩno nĩ ndute fridge, ndĩngĩcokio. Nginya fridge. Ĩĩ, hau ha ndagĩtarĩ nĩ harĩ fridge, ndawa nĩ ndute fridge ĩ tondũ hihinya nĩ karagĩte na ndĩngĩcokio fridge, no nginya athe athecwo. Athecwo. Rĩu ĩ, nũ ũngĩmũtheca? Akĩrĩ chairman. Nĩ chairman. Twathiĩ kwa hihinya. Ndagĩtarĩ atigire cindano ĩcirĩnji. Ĩĩ, na nĩ njĩkĩre. Na ndawa. Ĩĩ, na nĩ njĩkĩre. Nĩ twamba twahonokia ngui. Ĩĩ, sawa. Rĩu nĩ twathiĩ kũrora hihinya. Hihinya na hihinya nake rĩu nĩ ndarĩ arokĩra. Twahingũra mũrango no rĩu etoro. O etoro. Rĩu etoro, ningĩ nanyitirwo nĩ toro. Nĩ toro ũcio. Nĩ toro. Twaingĩra gwake, ndahingaga mũrango nĩgetha angĩkoma makĩria oketwo, na nĩuga gũkĩra gwakwa no thĩna. Niĩ rĩ, ndagĩtarĩ, twathiĩ harĩa thibitarĩ-inĩ, twaneo cindano tuoka na Nayo. tũrũmanĩrie na gĩcinga na hinga, tũmĩohete wega na serviette nĩgetha ciana itikone cimake. Tuoka twahingũra mũrango kwa hihinya. Kwa hihinya getoro. Getoro, na nĩ tage rĩu gakomete ũguo ke relaxĩte, gakomete na ngara. Kauma na nguo. Ĩĩ. Twakagarũra, twakagarũra rĩ, gatiraigua. Ĩĩ, twa develop surface area harĩa tũgũthe. So mwaikũrũkia kĩrĩa kidogo. Ĩĩ, nĩkuo kũ develop surface area. Ĩĩ, twara na tũgathece. Where do we do about it, 45 or 44? Githũrai 44 or 44? Left or right? Nĩho rĩu, Githũrai 45 or 44, tũkabicana na hinga tũgũtheca. Hinga kwendaga kĩ? 45. Nawe. 44 rĩu ĩ, nĩguo tũmenye rĩ. Na gatiraigua kĩndũ. Gatiraigua ona kĩ gĩtoro, no nĩ cindano nĩ gekwendwo. Rĩu tuona atĩrĩrĩ, nĩgetha mũndũ ndagatuĩke nĩ aheneka ũrĩa arenda rĩ, ithuĩ rĩrĩ ũrĩa tũgwĩtũkuga nĩguo reke tũthe. Ĩĩ, tũthe tuone nũ ũkũmenya harĩa hegũthecwo. Rĩu tũrena piki piki pa pi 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 pa pi. Manahata donkey. Donkey yokire 45. Magwĩra mwena wa right. Ngĩthiĩ kũigĩrĩra mũkuha ũguo rĩ, Amba wahura wega, ndũĩ nĩ amba. Nĩtũririkana ndagĩtarĩ na wĩra wake, niĩ ndinaririkana. Oya cindano yaku. Gũthirio karũhĩ pa, ngĩthiĩ kũigĩrĩra cindano ũguo. Thece hihinya. Hihinya akomete haha thĩ. Nginya wake muona. Na nĩ momba mamũtambũrũkia wega na mamũiga ũrĩa twa agĩrĩire. Develop the surface area Nginya- ĩrĩa tũgũthe. Na nĩ mwaiguithanĩria nĩ 45. Nĩ tweka gĩũthi piki piki po Donkey. pi pa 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 donkey harĩa ĩrĩkĩirie 45. Warĩiga wega. Ndanyita cindano ũguo. Warĩiga wega. Nda igũrũ ndaminjia kani kĩndagĩtarĩ kĩndũ maminjagia ũguo kanini. Rĩu minjĩtie ũguo rĩ, no ndĩraikia ritho harĩa ngwataka, ĩĩ, nĩguo ndikahĩtie. Nĩ nĩ ũcio ngĩthiĩ kũmĩturumithia ũguo. Gakware. Gakware nako ĩ gaka. Gatingĩeterera. Gatingĩetera kaniũru. Mathabu maku. Mathabu wakwa manjĩra hihinya na toro wake nĩ ũhoro wake. Ningĩ we ndũrĩ ndagĩtarĩ. Na ndagĩtarĩ mageria no arĩcoka arute wĩra wake. Reke niĩ mũthikĩrĩria ndagaikare nduma-inĩ hũrane nake. Ndathi haha ngathĩti haha mbere ĩtagwo Thũgũnũi Express. Wathiĩ ũĩ atĩa? Wathiĩ ũĩ atĩa, yandĩkĩtwo gata wega. Niĩ ndiendaga wana. Nyamũ ĩyo no ngũmĩhagũra ona mweka atĩa, kaĩ wagĩceca wa mũcomba rĩ. Gũtua matua arakarĩte. Atĩrĩrĩ, kaba maitũ rĩ. Kaba maitũ. Arauga ndiendaga banani. Nyamũ ya goka rĩa ndĩrenda no ngũmĩhagũrania. Kaĩ wagĩceca. Kaĩ wagĩpũrĩ. Ndamenya rĩu ũcio arorwo tondũ mbirũ yarega ũrĩa arenda. No akũmĩhagũra. Nĩ amĩhagũra. Ndauga nĩ sawa. Yes. Nĩ nĩ ũcio ndaingĩra harĩa gatagatĩ. Endanai mũhĩnju na mũnoru, mũhunyũku na mũruru, ũcomorete nda na ũtarĩ, nĩguo mũhote kũruta wĩra. Dr. William rĩ kwĩra magavana na ma MCA ndũĩ nĩ ona haro iria ciĩkuo. Dr. William nĩ arahunjia mũno raundi ĩno. Tondũ arĩa anoru rĩ nĩ maranyarara arĩa ahĩnju. Rĩu arĩa anoru nĩ taũ. Nĩ taũ. Ti ta rĩu ũrĩa rĩu nona. Akanyarara ũrĩa. Arĩa macomorete nda. Na arĩa matarĩ. Na arĩa matarĩ. Rĩu ta rĩu William ndacomorete. Gĩcokoro yatuũri rĩ. Maiguane marute wĩra. Arĩa hunyũku. Arĩa hunyũku. Na arĩa ruru. Na arĩa ruru. Hunyũ ndũrakĩwona na ũrĩa? No. Moses. Timo, aca ũcio nĩ mũruru. Moses nĩ mũruru. Hunyũ wĩna ũrĩa? Ndiũĩ kana nĩhakire maguta. Babu ndiũĩ kana nĩhakĩte. Babu oira. Ngathĩti na haha thutha. Ndathiĩ ngathĩti harĩa gatagatĩ. Nduma gatagatĩ. Ĩĩ, hau nĩ nyuma harĩa thutha. Aingĩ nĩ arĩa mendaga ndumbũkane, makũngũĩre, marĩe wega, macoke manyue corome na gathuri ngui. No niĩ ngauga ũũ, marohe andũ magĩcũnga. Sami ndũkũhiũkĩrwo. Azoka kwa Samido. Samido anatho. Irenda atĩa? Atumbũkane. Marĩe wega mĩtura na coma. Macoke manyue corome na gathuri ngui. No nake akauga marohe anda magĩcũnga. Hena list. Cup 16. Cup 16/1. Yandĩke andũ acio. Hena list. 1. Thomire wa mbere. Ndauga kũu kũngĩ. Ndikũmĩthoma. Number 1. Kĩhenjo original. Na nĩ ngũkũ ũrĩa ĩreka. Kũiya ngũkũ ndũĩ nĩ raithi mũno. Stealing. Ĩni. Kũiya ngũkũ. Kũiya ngũkũ. Rĩu nĩ stealing a chicken kana nĩ stealing a hen? Ya hen. Ngũkũ rĩ, ngũkũ nĩ hen nĩ female. Ĩĩ. Ĩ male ĩtagwo atĩa? Hen. Ciothe nĩ hen. Hen. Ciothe nĩ hen. Atĩrĩrĩ, he mũndũ ũkoretwo akĩenda kũiya ngũkũ mũno. No ndarĩ a succeed. Professor. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũgia, I mean ũkũrigaga rĩ. Yes, yes. Atwĩre mũndũ aiyaga ngũkũ atĩa. Kũiya ngũkũ tarĩ waigua nĩ iraiywo mũno. Nĩkĩo marakarĩte mũno aikari a kũrĩa mwena wa Gĩcũgũ. Nĩ ũrĩa ngũkũ iraiywo. Maraiya atĩa? Tondũ ngũkũ ũngĩenda kũmenya nĩ yaiywo ũtukũ, nĩ ũkũigua ĩragamba. Ũkamenya ngũkũ nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ. In distress. Rĩu aici a Gĩcũgũ ũrĩa mareka rĩ, makĩiya ngũkũ rĩ, marathiĩ na waru. Ongorwo kũiya ngũkũ ithano, ena waru ithano. Nona mũkanye, akamenyita mũtwe, agathecithia waru-inĩ ka. Rĩu ndĩngĩathamia kanua. Rĩu haha mbere rĩ, ona ngũkũ ĩna gathiũrũrĩ. Rĩu ndũcaria waru. Ndĩngĩgamba ona kĩ. Ngũkũ ĩkĩiywo ĩgambaga atĩa? Faũrũ. Faũrũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩna thĩna. Ĩ rĩrĩa ĩ ngenu. Ngũgĩ ya IG. Kamenya nĩ ngenu kana nĩ yarekia. Kana nĩ yũkĩte na tũcui. Ĩ ngũkũ ĩngĩona rĩrĩ rwĩgĩ rũkĩte na nĩrenda kwĩna ciana kwĩna ndĩnja. Kurr. Kurr. Arĩa marakĩenda kũiya ngũkũ rĩ. Ĩhĩ ti kũiya twenda maiye. Nĩ mangĩigua thauti ĩyo makamenya. Oke matara. Ĩhĩ ndĩramera ũrĩa ngũkũ iraiywo gĩcũgũ. So mũndũ ũkoretwo akĩrigwo. Nyita mũtwe ũguo. Waru rĩ amba ũmĩhure na serviette. Ngũkũ ndĩkagĩe korera. Ngũkũ ndĩkagĩe korera tondũ waru ĩyo nĩ hĩndĩ ĩngĩ yenjirwo. Ma nĩwahura waru ĩyo na serviette. Amba ũcemithie ngũkũ rĩ ĩharĩrie. Ngũkũ ĩria 1 2 chap. Ngũkũ ithe rĩu mũkanyithi ndũrĩ thĩinĩ wa waru. Ndũngĩigua ndũngĩigua ndĩngĩkũga. Na ũngĩenda kũmenya nĩ ĩrakũga rĩ o hĩndĩ ĩyo waiya rĩ ũtesti na kũmĩegeka. Ũramĩegekera? Ĩ haha mathagu-inĩ rungu rwa mathagu. Ũkoya mathagu. Ũkoya mathagu ũguo ũkamĩegeka ũkaigua igua ndĩragamba ũndũ. Ngwatanĩro ya mwĩrĩ na ithagu. Ĩĩ rĩu ũguo nĩguo mareka. Ĩyo nĩyo njegeke ya ngũkũ. Ĩĩ. Nĩ ĩrĩ thithi? Ngegeka ngũkũ? Haiya ta nĩ ũregeka ngũkũ igue ĩgĩturũrĩra. Ĩthekaga atĩa? Ndwara Malindi.